Riboti ya rũhonge rwa KNBS yonanĩtie atĩ ũtonga wa bũrũri nĩguo GDP ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 4.6. Ũtonga ũyũ ũgĩkũra nginya tiririoni 17.6, na oho riboti ĩno nĩ ihithũrĩtie atĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri ũthiĩte ũtirũkĩte, kuona mwaka mũhĩtũku warĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 4.7 harĩ igana. And I'm sure you remember the fourth quarter, which begins from October, November, December. That was the period that we witnessed very severe drought. No na kũrĩ ũguo thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgwĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 4.5 nginya gĩcunjĩ kĩa 4.1 mwaka ũcio ũrathirire. Now we are 4.1. It has been going down from from 2024, where the decline is actually attributed to the electricity, the prices of electricity, gas and oils. Honge iria icangĩire ũkũria ũyũ nĩ hamwe na rũhonge rwa ũrĩmi, mĩtitũ na ũtegi wa thamaki na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana. Rũhonge rũrũ oho rũgĩkũra na gĩcunjĩ gĩa 3.1, gũkũ nakuo rũhonge rwa ũkui na ũigi wa mĩrigo rũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 30.7, na rũcangĩire ikonomi ya bũrũri na gĩcunjĩ gĩa 11.8. Rũhonge rwa ũkombithia na ruo rũkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 6.5, na rũgacangĩra ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 8.3, na ruo rũhonge rwa waki wa nyũmba rũgĩkũra na gĩcunjĩ gĩa 3.9, na rũgĩcangĩra ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 8.2 harĩ igana. Ũtonga ũrĩa bũrũri wonaga kuma wendia wa indo nja wa bũrũri nĩ wongererekete na gĩcunjĩ gĩa 0.6 nginya tiririoni 1.1, no na kũrĩ ũguo mũigana wa mbeca iria itumagwo nĩ arĩa marĩ nja wa bũrũri nĩ icokete thĩ kuma ciringi birioni 674 nginya birioni 661. Indo iria ithũkũmĩire bũrũri mbeca nyingĩ cikĩendio nja wa bũrũri nĩ hamwe na macani, mahũa, matunda na mboga, kahũa hamwe na ngora na nguo. Nacio indo iria bũrũri ũkoretwo ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ kũgũra nja wa bũrũri nĩ indo ta maguta ma betũrũ, macini cia iganda, maguta ma kũruga, cuma na mabati, o ũndũ ũmwe na ngari. Wandĩkani wa mawĩra ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana, kũrĩa mĩeke mĩingĩ yonekete mawĩra-inĩ matarĩ ma wabici arĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana, kĩrĩa nĩ mawĩra matanyihĩire milioni 18, na mawĩra merũ 5,000 maronekire tabarĩra-inĩ cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, kũrĩa rũhonge rũrũ rũkinyĩtie mĩeke ya mawĩra 238. Rũhonge rwa iganda nĩ ruo rũtongoretie harĩ gũtura mawĩra na mawĩra matanyihĩire 300,000. Mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna mahũthĩro ma thirikari maratanywo gũkorwo arĩ tiririoni 4.2, ona gũtuĩka mbeca iria bũrũri ũrerĩgĩrĩra kuona kũhetũkĩra magoti nĩ ciringi tiririoni 3.3. O rĩrĩ naguo thirĩ wa ngombo cia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ ũkinyĩte tiririoni 5.4, naguo thirĩ wa kombithia anja wa bũrũri ũgĩkinya tiririoni 6. We are spending now 48% of the money we collect from you, the ordinary revenue, to service our debt. And you service debts that have been accumulated over the years. Gerifo Tera Inoro TV, Getu Wagari Maria wa Muigana.